Ũrĩmi wa ndare kana strawberry nĩ ũrĩmi ũthiĩte ũhĩmbĩirio nĩ arĩmi ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu arĩmi aingĩ marahanda itunda rĩrĩ na ũingĩ gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Tũgatuma thabarĩ nginyagia mwena wa flyover gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa tũracemania na Benson Nyingĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya. Nĩ mwaka wakwa wa 18 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũrĩma ũrĩmi wa ndare ya strawberry, ndare ĩrĩa ĩtarĩ mĩigua, ndare ĩrĩa ĩ baida nene. Nyingĩ agatũtarĩria gĩtũmi gĩake kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ, thengia arĩmi aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo mekĩrĩire mĩmera ĩngĩ ta minji, mbembe ũndũ ũmwe na waru. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩma waru ũtuĩkaga nĩ ta ũrateithia andũ arĩa metagwo broker. Ũkĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo minji, broker nĩcio iteithĩkaga nĩ tondũ cigũragwo ũru mũno mũno, na ngĩona wega ũrĩmi wakwa wa ndare nĩ ũndĩhaga. Ĩyo nĩyo ĩthomithagia ciana ciakwa, nĩyo ĩtũmaga ndware ngari ĩrĩa ndĩnayo, nĩyo ĩtũmaga ngĩe na mũgũnda ũrĩa ndĩreka atĩ, na nĩyo ĩrĩhaga aruti aitũ a wĩra. Niĩ ndĩna ciana igĩrĩ university, na ũcio ũngĩ e form 4 kũrĩa Nyahururu. Niĩ ndirĩ ndara raini ya bursary. Ona ũrĩmi-inĩ ũyũ gũka gwetwo kũgĩa na tũrĩa nĩme, tũrĩa kaingĩ tũhĩngĩcaga arĩmi arĩa marenda kũrĩma ndarĩ. Mathiaga maigua rĩtwa makagũra. Thutha wa mĩeri 2.5 ngaigua mũrĩmi nĩ ahũrĩra. Nĩ ndagũrire ndare ĩrĩa ĩtagwo Chandia no ndĩreka we, nĩ ndũrũ, nĩ ngagatu. Ngakĩmũria wakĩgũrire kũ? Thiĩ nginya mũgũnda, tiga kwenda kũreherwo ndare. Ũka mũgũnda, wambe ũthome, ũkĩonaga mũmera ũrĩa ũrathiĩ kũigĩrĩra gwaku rĩ, nĩ mũthemba ũhana atĩa. Ndare ĩrĩa njega ĩkoragwo ĩ perennial, ĩrutaga mahũa hingo ciothe. Ũrĩmi ũyũ ũkagwetwo kũhoteka hakuhĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, maĩ makĩgwetwo ta kĩndũ kĩa bata harĩ matunda maya. 10 degrees ĩgakinya 30. Kũndũ kũu guothe ndare nĩ ĩgwĩtĩkĩra. Na kũrĩa kũhiũ rĩ, ndare nĩ ĩgethagwo nginya maita mana, mũthemba ũyũ wa Chandra thĩinĩ wa wiki ĩmwe, nĩ tondũ nĩ ĩreruha na ihenya. Ndare hĩndĩ ĩrĩa ĩ stage ya thĩ yahandwo, ĩheagwo maĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũyũ. Kuma hau ĩkanjia gũtĩrĩrio, ĩkaheagwo maita merĩ thĩinĩ wa wiki. Yanjia gũtuo ĩheagwo mũthenya ũrĩa gwatuo nĩguo ĩheagwo. Na hihi itunda rĩrĩ rĩikaraga ihinda rĩigana atĩa mũgũnda-inĩ? Rĩoyaga kuma mũthenya ũrĩa twarĩhanda, rĩoyaga thikũ ĩmwe ĩmwe 75 nĩgetha rĩanjie gũtuo. Itunda rĩa mbere rĩrĩa rĩthiaga thoko, na tũrĩtuaga maita merĩ he kiumia kwa mĩaka 3. Ĩka ĩmwe ĩgũkũhe kiro 300 maita merĩ he wiki. Nuthu ĩka ĩgũkũhe 150 kiro maita merĩ he wiki. Nyingĩ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi hatarĩ ũhũthĩri mũnene wa ndawa cia tũtambi, rĩu agĩtarĩria njĩra cia mwanya iria ahũthagĩra handũ ha ndawa. Ndare nĩ yendetwo mũno nĩ slugs. Slugs nĩ mũthemba wa ndinoho no gakoragwo ge karĩa kanini. Na kweheria thĩna ũcio wothe, makorogoca ma itumbĩ makoragwo me mega mũno. Tũrĩ ona kahũa karĩa tũtũmagĩra, kahũa kahũa karũrĩte mũno, kau ũngĩũka ũgekĩre gũkũ ũguo, ndinoho ndũngĩmĩona. Tũrĩ o hau rĩ, he wine and spirit, ti kũnyua kũnyua, no mĩkĩre tũkĩrĩa tũkĩrĩa tũkunĩko-inĩ, ũtũige gũkũ ũguo kĩrĩa gũkũ tũcĩra-inĩ, yumaga kũrĩa itunda-inĩ ĩgoka hau. To itunda rika rĩrĩ moguni, amu nginyagia mahuti ma ndare marĩ na umithio wamo. Ithangũ rĩrĩ rĩa ndare rĩũmithĩtio wega handũ kĩruru-inĩ, ũrĩhũrahũre. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gum, kĩni, ũ brush magego nakĩo kĩrĩa kiuraga thakame, ihinda inini ũhoro ũcio nĩ wathira. Mathangũ macio mahũrahũrĩtwo powder ĩyo yayo, ũgatherũkia maĩ ũgekĩra thĩinĩ wa ngirathi-inĩ, ũcoke wĩkĩre powder ĩyo gĩciko kĩmwe, ũreke ũtonga ũrĩa wĩ ithangũ-inĩ rĩu ume ũingĩre maĩ-inĩ, ũcunge ũnyue. Ũhoro ũcio waku wa ũhoro wa gũkorwo marũngo nĩ marehire thĩna, nĩ yongagĩrĩra calcium thĩinĩ wa kĩrĩa, ĩkoragwo ĩ njega mũno. Thoko ya mũmera ũyũ ĩkagwetwo gũkorwo kuo mahinda mothe, ĩndĩ kĩrĩa kĩbatarĩkanagia nĩ andũ makorwo na matunda mangĩendeka. Ũrĩmi wa ndare na thoko yayo nĩ nene mũno mũno, niĩ ona ndingĩmĩigania, na ndakwĩra thoko ya ndare nĩ nene, na thoko ya ndare paneti ũciendetie wholesale, mũndũ ũrakua paneti kuma 200, paneti ĩmwe nĩ ciringi igana rĩa mĩrongo igana. Aya angĩ a renja renja tũmendagĩria nginya 220 he ndare ũngĩthiĩ na ngwĩrie variety nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kũrũma tu kuo gwiki ũigue ngatũ ciarũgama, nĩ ũkagũra rũciũ. Ndare yakwa yo yenyewe we nĩ warĩa na nĩ wamĩiguĩra ĩihũrĩte cukari. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.